Ngai, matitambũraga. Angĩkwĩra mami nĩ andũ magatue nĩ Ũkagĩra kamũrigo na akauga gatikoyore mũndũ ũngĩ. Ndikoe na nduthi njũke nguĩte. Niĩ Mutangazaji Mwene mutangazaji chiba. mashuhuri Yes. akuĩte kakũnia ũguo aumĩte kũrĩa mũcere. Gũtuĩra ũgekirirwo gũkũ guothe nĩ thara. Ĩĩ, aciari matitambũraga. Aitũ matitambũraga. Na nĩguo wega by ũguo nĩguo wega. Ta nyina wa Kĩmani ndatambũraga. Nĩguo kwagĩrĩire. Na nyonaga nginya tangĩhũra nginya ndĩ mũgima. Na by the way, na matirĩ itherũ nona nginya mami witũ Mũtiendaga maũndũ Gwake, macio. no thire gwake. Yes. Wacoka warĩngĩ wathiĩ mburoti wa kana hau nja mwacemania na mũndũ mwarie. Tondũ nawe no nginya ũkiumĩre kambĩ. Ĩni rĩngĩ nĩ ona rĩngĩ ona Nĩkĩ nĩwe ũgũtũmĩte nona tiga ona kambĩ wathiĩ kwa mũtumia wa itũra hau rĩngĩ nĩ ũgũgĩkuĩte gacukari. Akũragia tũ wacererwo nĩkĩ ĩ mathaa maya rĩ ti mega wĩ bara ona no ũcemanie na ici. They still see the small babies in us, mationaga rĩu maya ithuĩ tũrona. Ona ũkerwo ũkerwo atĩrĩrĩ, tiga kũ engage na tiga kwaria mũno na andũ. Ndũgakĩnyitwo. No reke ngwĩre Jeff, mũtũrĩre ũyũ nĩ mwega mũno, no nĩ ithuĩ ngwĩciria tũũritũhagia. Yes. Na reke nona ndwara ici citũ tokorwo nĩ ithuĩ tũgakorwo tũkĩruga cabaci Ngai, tũgatogererwo nginya Jesu acoke. Nĩ gũtoga gũtoga biũ no gũthiĩ tiguo gũkĩagĩrĩire. Nĩguo kwagĩrĩire. Ũigananie andũ othe. Nĩguo Gũtirĩ wa nda kwagĩrĩire. na wa mũgongo. Exactly. Na nĩ kwenda andũ makinye handũ rĩrĩ. Ithuĩ nona rĩu to ũguo ũraria ndeto citũ ũguo aciari itũ matatambũraga nũ ũkoragwo kũ na ũrĩa ũngĩ ũkoragwo kũ. Niĩ no nyende nginya we ũciarĩtwo family ona nĩ wamenya ndũrĩ able, ndũgetĩkĩre gũkuo wana, tondũ niĩ njugaga nĩ gũkuo wana. Na no uge atĩrĩrĩ, reke tũkũruta wĩra ũyũ na ng'ania ũigue ũrĩa gũgũthiĩ, tondũ rĩmwe ngwĩciria nĩ ithuĩ tũtakoragwo na boundaries, boundaries cia gũtũma andũ matũhe gĩtĩo kũringana na harĩa tũrĩ, tondũ mũndũ wothe nĩ abataire dignity, Jeff. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gĩtĩo gĩake, onokorwo wĩ able kana ndũrĩ able. Na njĩre nyambe shout out kana nyanĩrĩre aciari arĩa toxic. Nĩ wĩciragia nĩkĩ gĩtũmaga mũciari we toxic ũrege kũiganĩra mũtũrĩre-inĩ? Nĩ waciarire ciana, no ũkoragwo wĩ mũtumia ũrĩa wĩ ngoro njũru mũno, ũkoragwo wĩ mũthuri ũrĩa nginya wainegene ũtaiganagĩra, nĩ tondũ in fact rũciaro rwaku rĩu, tondũ tugaga generation ya mũndũ yambagia harĩ we ciana icio ũkũgĩa hau nĩho yambĩrĩirie. Angĩkorwo nĩ ũkũgĩa na hinya wa gũthiĩ gũthutũkania ciana ciaku iria wĩciarĩire, gũtirĩ hĩndĩ ũkaiganĩra, tondũ reke ngwĩre, ona ciana icio no irona. Nĩkĩo onaga nginya ũkauga atĩ mwana ũyũ nĩ anemeire, ndahũragĩra thimũ, ndĩmũhũragĩra thimũ ndoyaga, ona ndamwetha ndamwĩra oke ndaroka, nĩ tondũ ngwĩciria ona ũrĩa we ũmũtiritaga rĩ ndangĩũka. No nyende Christmas ĩno nĩ ũndũ wa meciria maitũ na gũthaitĩra thayũ ona thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, tondũ ngwĩciria tabarĩra ĩno ĩrongoragĩria wellness itũ ithuĩ individually, kwagĩrithia meciria maitũ thĩinĩ wa matũra, kwagĩrithia meciria maitũ thĩinĩ wa family, kwagĩrithia meciria maitũ o kũrĩa guothe tũkoragwo na kũrĩa tũtungatagĩra. Reke tũgerie kũhe mũndũ gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire na harĩa arĩ, either enacio kana ndarĩ, athiaga magũrũ, athiaga na kibikibi, athiaga na baithikiri, athiaga na ngari. Reke tũigananie andũ othe na tũmahe gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire ta andũ mombĩtwo nĩ Ngai, Jeff. Yes. Yes. Twambe tũikĩrie hanini mũthikĩrĩria, no tũtanamba gũikĩria reke nyoka bia tũtware kũrĩa kwa Naivas. Naivas nĩ kũhonokagĩria mbeca na mathigũkũ maya ma kirithimathi nĩ kũrũmbũĩtie o ũũ wega na gũkũhe mweke wa kũhotana ngari na nduthi nduthi na iheo ingĩ mwaki mwaki. Ũngĩenda gwĩka shopping ya indo ciothe kuma indo fresh, reke twĩrwo kũrĩa tũgũthiĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ũririkane tũkwĩraga tiga gũkua mĩrigo rĩu gwa kahinda gaka andũ othe marahatĩkana nĩgetha mahote kũinũka icagi. Rĩu ndũkae gũtuĩka atĩ wakua mĩrigo kuma gũkũ Nairobi, anga ũgũthiaga Mambatha, ũgũthiaga Naikuru, anga Gĩthumo, kũu ũrathiĩ kwĩna Naivas. Thi wĩke shopping Naivas ĩyo hakuhĩ na kwanyu nĩgetha ũhũthie maũndũ ona nĩgetha ũhote kũhonokia mbeca makĩria. Rĩu tũrakwĩra ũhoro wa Naivas, thigũkũ ciĩ gũkũ mambura ma Kirithimathi, we are celebrating. Rĩu kwanja tũratara thikũ nĩgetha ikinye tarĩki 25, twĩ tarĩki 17, koguo thikũ ciũkĩte gũka. Rĩu we nĩ wega tũkwĩre atĩ harĩa ũkwĩbangĩra nĩ ũgũkorwo wĩna kanya gũtuĩka atĩ nĩ ũkũgĩa na fridges, wakorwo nĩ microwaves, ũrenda TV. Ta imagine weka shopping gwata ũhũthĩre loyalty card yaku, nĩ ũgũkorwo ũkĩbangwo thĩinĩ wa loyalty card yaku. Weka shopping nayo nĩ ũraingĩra thĩinĩ wa draw, na nĩririkanie atĩ nĩ makoragwo na indo cia kũheana kwĩ ngari, gwĩ kibikibi, na wĩke Christmas yaku ũtarĩ na stress. Rĩu maũndũ ma pressure ya kwĩyũria ũgwĩka atĩa, ũkũruta mbia maũndũ, ũkũhonokia mbia atĩa, Naivas itakusort. Rĩu thikĩrĩria tũkũrĩa mena the latest entrance, kwĩna Tatu City, kwĩna Kwĩna gaciĩ, kwĩna magadi, kwĩna mĩhang'o oro ũndũ ũmwe na Athi River. Tũkwĩraga weka shopping yaku tũmĩra loyalty card, mĩeke yaku yongerereke ya kũhotana. Kwĩna ngũkũ mambura-inĩ maya, mbũri ikoretwo ikĩrĩra mee, rĩu ngũkũ nacio reke ngwĩre. Naivas, the home of festive value, festive royalty na Christmas ya ukweli ya kikwetu. Naivas saves you money. Mahinda mega, mahinda mega. Ai, icio kitiratwarana. Anyway, muthikiriria nĩ makinyĩte mahinda marĩa tũcokanagĩrĩra hamwe twĩ ta arata oro ũndũ ũmwe na andũ a nyũmba gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Christmas oro ũndũ ũmwe na mwaka mwerũ. Matereba gĩai na ũbacĩrĩri barabara-inĩ, nĩ tũramabatara mũno mwaka mwerũ wa 2026. Nawe wĩna ũhoti wa gũteithia mũndũ, tambũrũkia guoko kwa gũtara nĩgetha nake ũcio ũngĩ aigue mĩtararĩko na mũnungo wa cabaci oro ũndũ ũmwe na mbaru cia thenge. Kuma metha-inĩ ya mohoro, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. I wanna wish you a Merry Christmas. Piusi ndĩkĩhĩire. Cemania mwaka mwerũ. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ciehanda thaa 3 mũhĩa wa Maina na timu itũ yothe ya mohoro nĩ megũkũmenyithia atĩ ahunjia a Mombatha nĩ makũmithĩtie ateti arĩa merĩga gũtwara arũmĩrĩri a maigĩrĩra kanitha-inĩ mwena wa Gatũndũ. Mũingĩ gũkũmithia mĩario ya minista Rũkũ ya kwendekithia gĩtarũ gĩa kĩrĩma kĩgayanio maita merĩ, na arĩithi a mahiũ mwena wa Kajiado gwĩtia ũteithio thutha wa kũgũmĩrwo nĩ hatĩka ya ng'aragu. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Ndagĩka ici 11 itigarĩte, reke tũcokererie na ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Jane. Rĩu rĩ, tũgĩthiĩ Christmas ũkwenda tũthiĩ twĩna attitude ĩrĩkũ, kana ũkwenda tũthiĩ twĩna meciria marĩkũ? Tũgĩthiĩ twakinya kũrĩa tũikare kuo, tũgĩcoka tondũ nĩtũgũkora maũndũ maingĩ matwetereire. Kwĩna school fees, tondũ menye andũ mekũrĩhwo tene, kwĩna rent, kwĩna roni mũndũ akombete, kwĩna mũikarĩre ũngĩ. Tũgĩthiĩ nĩgetha tũgakorwo twĩ in good state of our minds, kana our good state of mind rĩ, tũrabatara gũikara atĩa? Thank you Jeff nĩ kĩũria kĩu. Rĩu rĩ, nĩ ngwenda njĩre mũthikĩrĩria witũ o harĩa arĩ, na gũkũ nja na nja wa bũrũri, ndĩmere Christmas ĩno nĩ yakinya. Na Christmas tugaga nĩ ĩtagwo festive tondũ tugaga nĩ gũkũngũĩra gũciarwo kwa mũhonokio witũ Jesu Kristo. No makĩria nĩ gũkũngũĩra atĩ nĩ twatorania kuma January nginya December twĩ muoyo, tũtarĩ na mĩrimũ. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ ona arwaru maratũthikĩrĩria na tũramendithĩria kũhona kwao na ihenya, kwa na ihenya. Arĩa maracakaya tũkamahoera thayũ. No ithuĩ rĩu twĩ muoyo na ithuĩ tũtarĩ na mathĩna, Ngai tũmũcokerie ngatho. No rĩu mũndũ o wothe tondũ nĩ tũgũ celebrate Christmas ĩno, ndĩrenda tũkorwo na attitude ĩhana atĩrĩrĩ, amba wĩyoe wĩrore individually, na werora individually o mũndũ nĩ arĩ ũhoti wake harĩa ũkinyĩte. Na tũkĩaria ũhoro wa ũhoti waku, tugaga mũndũ ũrore we okorwo wĩ wika, arĩa matarĩ wika nĩ njũĩ kwĩna andũ mena family, mena ciana, mena mũthuri mũtumia na ciana, na rĩngĩ kwĩ andũ nginya masapotaga andũ angĩ na kũu nja ya family ciao. Nĩ ngwenda tuge atĩrĩrĩ, Christmas ĩno no nyende mũndũ aikare kũringana na ũhoti wake. Andũ a mbere ngwamba kwarĩria, angĩkorwo to ndũngĩ afford kuoya, ndũngĩ afford fare gũthiĩ kũrĩa rĩngĩ ũciarĩtwo okorwo nĩ gĩcagi-inĩ, tondũ kwĩ andũ maimĩte kũraihu mũno. Niĩ no nyende ũ celebrate Christmas harĩa ũrĩ, especially ta arĩa maikaraga gũkũ Nairobi, rĩngĩ nĩ wĩra ũkĩte, rĩngĩ nĩ biacara ũrĩ, tondũ nĩ koragwo na maũndũ maingĩ mũno. Ta rĩu nginya mandagĩtarĩ aingĩ by the way Matihotaga gũthiĩ nginya tondũ thibitarĩ itihingagwo. Ona Andũ ithuĩ tũtihingaga. Ona radio itihingagwo. Yes. Koguo rĩ, andũ, kwĩ andũ aingĩ mũno mategũthiĩ kũ join. Borithi. Yes, kwĩ andũ matajoinaga the rest of the family members kũ celebrate Christmas. Angĩkorwo ndũrainũka, make your Christmas where you are. Rĩa kĩrĩa ũkwenda, kĩrĩa ũkũ afford. Okorwo nĩ gakima, ruga gakima na tũ spinach, ruga kamũkimo ga kahũrũra, nyua karia, ruga gacai kega. Nĩ ngwenda andũ makorwo me responsible harĩa ũrĩ. Nao arĩa mekũhota kũinũka, rĩngĩ nĩ gũkorwo na mĩcemanio. Andũ aingĩ mekaraga mĩcemanio ya family ihinda rĩrĩ, tondũ kwĩna longer time ya rĩngĩ nĩ mekwenda gũ travel. No nyende, number one, ndũkagerie kũgerekania na brother ciaku, ndũkegerekanie na sister ciaku. Kĩrĩa ũrahota kũ afford kana kĩrĩa wĩnakĩo, kĩu nĩkĩo gĩkũiganĩte. Koguo ndũkagerie kwĩigĩrĩra burdens iria igũcoka ciũke cigũthumbũre after Christmas. Na tũkĩinũka, na nĩ ngwenda hoe andũ thaa ici, Jeff mwĩna Nyox, nĩ tũra witness mĩtino mĩingĩ mũno ya barabara-inĩ. Ndakwĩra. Nĩ ndĩrenda andũ memenyerere mũno. Reke okorwo nĩ waingĩra bara no ũigue ndũrĩ sawa, na niĩ nĩ hinyagĩrĩria andũ ũmenye maũndũ mothe mambagĩrĩria in our brain, mambagĩrĩria meciria-inĩ maitũ. Angĩkorwo ndũrĩ fit kũ drive ngari kũrĩa umaga ũthiĩ gĩcagi, to nginya ũdrive. Yes. No ũingĩre matatũ. Na nyambe ngũmithie gĩko kĩa andũ arĩa othe maharacaga andũ arĩa angĩ barabara-inĩ, either wĩ he andũ angĩ makoragwo me intoxicated. Nĩ ngwenda tũtige mĩtugo ĩyo nĩguo tũ save mĩoyo. Hĩndĩ ĩrĩa ũratwarithia ngari wĩ sober, ũramenyerera mĩtũrĩre, mũtũrĩre waku na wa andũ acio angĩ ahũthĩri a bara. Na ningĩ twaima twakinya mũciĩ, arĩa tũrainũka gĩcagi, nĩ ngwenda tũmenyerere mũno kwaga kwĩgerekania na andũ acio angĩ tũgũkora kũu. Na wonaga andũ maregerekania nĩ tondũ, yes, gũkorwo na kaa haya ti kũũru, ona kũhaya ngari, ona gwetha any means of transport ti kũũru, no nyende wĩke ũndũ ũyũ ũtegũkũhinyĩrĩria financially, emotionally na psychologically na mentally, tondũ maũndũ marĩa mothe twĩkagĩrĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ, especially thĩinĩ wa season ĩno, nĩ twendaga gũkorwo twĩ extravagant, tondũ nĩ tũrenda, rĩrenda rĩngĩ kũgũra nguo ya ngiri 30, Nyox, na nĩ wamenya rĩngĩ nĩ gũburiza ũgũburiza. Kaima kana ngombe. Ũkombe nguo ya ngiri 30, ũcoke rĩngĩ ningĩ nĩ ũrenda kũrĩa kuonania we andũ nĩ njũĩ nĩ manyuaga mũzinga. Tiga kwĩigĩrĩra kĩrathi kĩu okorwo ndũrahota. Tigana na muzinga. Tiga na muzinga. Nyua gacai kwanja, gacai ga gĩcagi gacalapagi wega biũ, kena macani mega kwanja, kũrĩa ũkona factory ici cia macani, mũgeithĩke mũno kũu. Andũ, reke tũikare mĩtũrĩre itũ within our means. Let us live within our means. Kĩrĩa ũra afford ihinda rĩrĩ rĩa Christmas, reke ũikare ũguo kĩu ũra afford. Tiga kwĩgerekania. Na wakinya kũrĩa mũciĩ-inĩ, tiga kwenda kwĩganithia atĩ rĩu no umĩra kambĩ ũthiĩ ũkageithie jeshi. Mheshimiwa. Mheshimiwa nĩ Mũnene. akinya. Ĩ gabana. Exactly. Ndũrenda tũnanio ndok. Arabu Atĩrĩrĩ, ta imagine nginyĩte ũguo, woman rep, na nĩ ũĩ nginya ndũrĩ warũgama gwaku. Nyox, arabu ũgacoka ũkahũrĩra thimũ January wĩna stress nginya Ugaga Jeff uge atĩrĩrĩ. ndũrahota kũruta wĩra. Ugaga atĩrĩrĩ, no njikie 10,000 ĩ. Ici Imagine. nĩ kaũndũ kanyita. Kahinahi. Na hĩndĩ ĩyo Nyox ndũranyitĩkaga, ndũrahutĩka Christmas. Ĩni. Women rep wa nĩkũ? Wa kũrĩa. Wa Juja. Kĩrĩa Juja wa mũra. Wa Kiambu. Bataraga nĩ Kiambu. Wa Kiambu County. Yes. Ũtambũrwo nĩ atumia arĩa angĩ. Na January rĩ, ũkĩhũrĩra thimũ ũgakorwo ũkĩrĩra wĩ wika. Andũ acio nginya wakenagia rĩ, mathire na mbere na mĩtũrĩre yao. Niĩ nĩ ngwenda njĩre andũ atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ rĩa Christmas, nĩguo tũ avoid kũhinyĩrĩrĩka meciria maitũ, nĩguo tũ avoid mathĩna marĩa twĩrehagĩrĩra, we create our own miseries na kwenda gwĩkĩrĩra maũndũ matarĩ ma bata marĩa megũtiga, especially financial constraints iria rĩngĩ twĩrehagĩra ihinda ta rĩrĩ, season ĩno ya Christmas. Reke tũtigane na maũndũ mau mothe. Reke tũkenerere season ĩno na gũikara harĩa tũrĩ mũtũrĩre-inĩ. Angĩkorwo nĩ ũra afford kũnyua iria, nyua iria, wa cũrũ anyue cũrũ, wa maĩ anyue maĩ. Na maũndũ megũkorwo me mahũthũ rĩrĩa tweĩtĩkĩra. Na wonaga andũ aingĩ arĩa mekaga maũndũ mau mothe ma kwĩĩkĩrĩra makoragwo indina, yani ndũretĩkĩra kũiganĩra mũtũrĩre-inĩ harĩa ũrĩ. Tiga gũthiĩ kwĩganithia gĩcagi, tondũ at the end of the day nĩ wokũumia. Na rĩrĩa ũreka maũndũ mau mothe, ũkoragwo we ũtigĩte gũikara mũtũrĩre waku, ũraikara mũtũrĩre wene wa society, wa family. Ikara mũtũrĩre waku, na gũtirĩ mũndũ ũkoya kĩboko akũhũre nĩ tondũ wauga ndũrĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũcurutisha wĩke ũndũ ũtara afford. Na tugaga atĩrĩrĩ, for anyone to make you inferior, nĩ wokorwo mahete rũtha. Ona aciari acio aku ndũkareke makuone ta wĩ wa tũhũ nĩ tondũ ndũra afford kĩndũ. Okorwo ndũrĩ mere ndũrĩ, no Ngai no arĩũka akũhe next time nĩ ũkaruta. Na kwaga ti mahĩtia. Ĩĩ, ti mahĩtia. Mũndũ ũtangĩaga. Yes, no mũthĩ tukaga atĩrĩrĩ, reke haha ngwete athuri tondũ nĩyo example ĩrĩa ĩkĩhũthagĩrwo maita maingĩ. Mũthuri nĩ wa mĩrurumo mĩingĩ, ũmũthĩ nĩ arĩ, rũciũ ndarĩ, rũciũ rũu rũngĩ enacio. That is true. Reke tũikare mũtũrĩre ũcio na twĩende, tondũ the moment wenda na wekĩra priority thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, gũtirĩ hĩndĩ ũkarekereria andũ makuone wĩ wa tũhũ nĩ tondũ atĩ ndũrĩ. Na Christmas ĩno, tondũ nĩ ndĩrenda andũ makene, no nyende twambe tũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe, experience iria ciothe negative tũgereire mwaka ũyũ. Reke tũtĩki tarĩ ihinda rĩa kũhurũka, rĩa kũ refresh our mind, nĩ tondũ maũndũ mothe ma mĩtũrĩre itũ mambagĩrĩria meciria-inĩ maitũ. Reke tũ refresh our mind na gũtiganĩria kana kwamba kweheria mathĩna marĩa mothe tũkoragwo namo. Angĩkorwo nĩ gũ celebrate na family, tũ celebrate, tũkenanĩre. Na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa thiĩte gĩcagi rĩngĩ tũkambia gũ catch up ũrĩa twarĩrirwo nĩ a maitũ witũ, ũrĩa twahũragwo, tukaheana experience harĩa twa, yani maũndũ maingĩ twekaga thĩinĩ wa childhood itũ. Reke tũkenere ihinda rĩrĩ twĩna thayũ na tũikare kũringana within our means. Haya, rĩu kĩu nĩ kĩũndũ kĩega na no tũkĩende gwĩka ũguo. Ĩndĩ andũ nao mekuga atĩa, mũndũ ũtũraga Nairobi mĩaka yothe ũthũkũmĩte, tigĩre kĩndũ, ũrĩa andũ nao megũkiuga nĩ atĩa? Ndũĩ nĩ tũroraga mũno hau ndawa. Rĩu rĩ, Jeff rĩ, mũtino ũrĩa mũnene thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ gũkorwo na mentality ya mũndũ ũcio ũngĩ ekuga atĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, no ũraikara mũtũrĩre waku nĩwe kana nĩo. Ndithi ndiguaga ũkiuga atĩ twĩ social human beings, nĩ twendete gũtambũrwo mũno. Na with boundaries. Na rĩu rĩ, ona nĩ njũragia atĩrĩrĩ, wĩtĩkĩrĩtie mũndũ akinye hau rĩ? Ndũbatiĩ gwĩtĩkĩra mũndũ rĩrĩ akinye hau ha gũ question. In fact, ũmwĩre, "Shh, reke Nyamaza, tigana na wacha. Nyamaza hiyo story. Life ni yangu. Life, mũtũrĩre nĩ wakwa." Na in fact, rĩrĩa wa welcome andũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku makũmenye mũno kana makũ disrespect in that way, Jeff, ũkoragwo ũkĩmahe kanya ka to make you inferior. Yani magũkũgũtwara kũrĩa thĩ. Na nĩkĩo onaga andũ aingĩ menyararaga na self esteem, kwanja athuri. Athuri twĩna thĩna mũingĩ mũno. Nĩ nyenda twarie ndeto icio nye mbu ya athuri ndĩkugwo nĩ atumia. Aca. Nĩ tondũ rĩrĩ, mũthuri atonyerera mandionaga athuri makĩma support, na nĩkĩo onaga athuri nginya nĩ mathiaga, ũkona mũndũ nĩ athire missing. Na agathiĩ biũ. Na agathiĩ na agathiĩ na agathiĩ, ũkona mũndũ warĩ mwega, maũndũ nĩ mathire magĩcenjia. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ twetĩkĩririe andũ a nakũu nja moke maikare mĩtũrĩre-inĩ itũ, tũkĩmahe gĩtĩ, tũkĩmagucĩrĩria, nginya tũkĩmahe ũrĩrĩ na ndubi. Mama, rĩu rĩngĩ Mehumbĩre. Twaikarire nja. Nĩo marara nĩ mĩtũrĩre itũ. Na inyuĩ mũratũthikĩrĩria, mũmaindagi other people's business. Niĩ no nyende andũ memenyerie gũikara mĩtũrĩre yao. Tigana na mũtũrĩre wa mũndũ. Na nĩ ũru mũno tondũ nĩ nyonaga andũ, mũndũ ũraithĩria ndeto ciene na ciaku nĩ ikũremete. Na reke mũndũ aikare ũguo arĩ, ũguo arĩ rĩ, hau nĩho arĩ, na ndũrĩ na nginya hinya wa gũ question. Atangĩkorwo nĩ mũndũ mũrwaru kana nĩ mũndũ ũrona ahinyĩrĩkĩte, ũrenda gũteithia, mau mangĩ opinion ciaku ikara nacio nĩguo mũtũrĩre ũhũthe. Very good, twacokia ngatho mũno. Rĩu nawe tũgũkĩ ndagĩka ĩno ĩmwe kana 30 seconds ũtwendithĩrie thigũkũ njega ya Christmas. Thengio mũno. Nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa nona Royal Media Services, Inoro FM na kũrĩa kũngĩ your sister station TV, nĩ ũndũ kuma 2018 Nyoks, I appreciate Karibu. ona kũni consult, tũkathomithia, tũkohĩgia nginya athikĩrĩria aitũ. Na njoe kanya gaka, athikĩrĩria aitũ kũrĩa guothe mũratũthikĩrĩria, ona support ĩrĩa mũheaga station ĩno ya Inoro FM, ndĩmwendithĩrie Christmas njega. Na nyambĩrĩirie na maitũ witũ, my brothers, my sisters, andũ arĩa othe twĩtainwo nao, arĩa tũtungatagĩra, everybody, nĩ ndĩrenda ndĩroya kanya gaka ndĩmwendithĩrie Merry Christmas. Mũkũngũĩre Christmas ĩno mũihũirwo nĩ thayũ wa Ngai, na mwĩmenyerere, mũmenyerere meciria manyu, na mũmenye mũrĩ a bata mũtũrĩre-inĩ. Na nĩ tũrehoka 20 tũkĩrũga mwaka tũkarũga tũrĩ andũ refreshed. Na ndĩmwendithĩrie mwaka mwerũ mwega wĩna irathimo, na mwaka ũyũ ũngĩ nĩ ũgũkorwo wĩ mwega gũkĩra ũyũ. Ũguo nĩguo ndĩrehoka, Jeff. Na Ngai amũrathime. Right, thank you very much. Yes. No gĩtinde wega, na wacoka kũrĩa kwanyu ũgageithania mũno. Yes. Tũrarĩ na gavana waku gũkũ ira. Asante sana. Asante. God bless you. Rĩu nĩ thaa 3 cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina. Tũke tũrĩkĩrĩrie tabarĩra ya kũhagaria tuma na mũndũ ũgwĩtwo Jane, na Jane nĩ kuma kũrĩa mwena wa Murang'a County, na hatirĩ ũndũ ũngĩ, Jane Kĩrũthĩ nĩwe tuma nake. God bless you. Tũgĩthiĩ rĩu na mbere na gũgĩthikĩrĩria ũrĩa bũrũri ũgĩikaire. Ndona ta Trump abani andũ a kũrĩa gũgwĩtwo Tanzania gũthiaga kũrĩa Amerika. Marauga na thitangĩte ceceni ĩmwe ya mohoro kũrĩhwo hakuhĩ ciringi Nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa ya mĩrũrũngano. Bilioni kĩndũ 600 ũguo. Nĩ thaa 3 cia rũcinĩ namo mathaa kwa Inooro FM tũkaririkanio nĩ Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro rũcinĩ. Ahunjia Mombatha gũkũmithia ateti arĩa merĩga gũkombora na gũtwara arũmĩrĩri a maigĩrĩra kanitha-inĩ ũmwe kũrĩa mwena wa Gatũndũ ya rũgongo. Mũingĩ gũkũmithia mĩario ya minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku ũrĩa ũrendekithia gĩtarũ gĩa kĩrĩma kĩahũranio maita merĩ, na arĩithia mahiũ kũrĩa Kajiado Ũkabi-inĩ maretia ũteithio thutha wa kũgũmĩrwo nĩ hatĩka nene ya ng'aragu. Tunawaambia hata kama ni mlima tutaikata mara mbili tupate title deed yetu ya Mount Kenya East na wao wakae na title deed yao ya Mount Kenya West. Gũtingĩhoteka maũndũ ta macio arageria atĩ kũgayana Mount Kenya tondũ bũrũri witũ ti ibinda rĩa kũgayũkania, nĩ ibinda rĩa kũũnyitithania ũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Kũrĩ andũ mareyohete itambaya makonania tarĩ ahi a kanitha na ti a kanitha. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ matige kuoha itambaya, nĩ maikare ũrĩa marĩ na wĩtĩkio wao nĩgetha mamenyeke kana nĩ mĩkora kana nĩa. Tũtirarĩga mbeca icio nĩ citũ, no na kaba mangĩatwĩra nĩ meheri magoti mamwe ta ma waki wa nyũmba mongerera NSSF. Ũngĩkama ng'ombe rĩ na ndũramĩhe irio rĩ, ng'ombe ĩyo ĩgũkuage kĩndũ gĩa gũkama. In fact ndirakũhitha, maya magoti mekũnina Kenya na Kenya ĩthire nginya ũndũ ĩtakarũgama. Rũcinĩ rwega nĩ thaa 3 nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Akenya nĩ mambũrũrũkĩte kumana na ikinya rĩa thirikari rĩa kuongerera marĩhi ma kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ NSSF. Nyongerera ĩyo ĩkambĩrĩria gũkinyanĩrio wega mweri wa kerĩ mwaka ũyũ tũraingĩra mwerũ wa 2026 ĩkĩambatĩra na makĩria ma ciringi 2,000 o mweri. Aruti a wĩra arĩa mamũkagĩra ciringi 100,000 gũthiĩ na igũrũ rĩu marĩrĩhaga ciringi 6,400 me mbeca kuma ciringi 4,300. Nĩ marĩhi marĩa nao andĩkani marĩcũngagĩrĩrwo kũrĩhĩra o mũruti wao wa wĩra mũigana wa mbeca iria arĩrengagwo. Joel Kĩmani wa Njũgũna agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Thirikari ya Kenya Kwanza ndĩgũtigaga kuongerera mũrigo wa magoti ya tĩra kũrĩ Akenya na makĩria arĩa mandĩkĩtwo mawĩra. Ũũ thutha wa marĩhi ma ũkũrũ-inĩ ma NSSF marĩa Akenya marengagwo mĩcara-inĩ yao gũkongererwo kuma mweri wa kerĩ mwaka ũkĩte, ndeto ĩrĩa ĩgũkunderia mĩcara makĩria. Arĩa mamũkagĩra mũcara wa kuma ciringi 100,000 kwambatĩra nĩo mekũhutio nĩ mogarũrũku macio, harĩa marĩhi macio mekuongererwo na makĩria ma ciringi 2,000 kuma harĩ ciringi 4,320 nginyagia ciringi 6,480. Tũtirarĩga mbeca icio nĩ citũ, no na kaba mangĩatwĩra nĩ meheri magoti mamwe ta ma waki wa nyũmba mongerera NSSF. Ũngĩkama ng'ombe rĩ na ndũramĩhe irio rĩ, ng'ombe ĩyo ĩgũkuage kĩndũ gĩa gũkama. In fact ndirakũhitha, maya magoti mekũnina Kenya na Kenya ĩthire nginya ũndũ ĩtakarũgama. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kana marĩhi ma NSSF kuongererwo rungu rwa watho wa NSSF wa mwaka wa 2013, harĩa na hau gabere marĩhi maya marĩ ciringi 200 magĩcoka kuongererwo nginyagia ciringi 1,700 makĩongererwo o rĩngĩ nginyagia ciringi 4,300 na rĩu makĩambatĩrio nginyagia ciringi 6,480. Gĩkĩ nĩ kĩronda gũkorwo wĩna payslip thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ igoti ũrengetwo ũkarengwo housing levy ũkarengwo magoti maya mothe na bado no mongerera igoti rĩa NSSF. Kaĩ Thirikari mũrekĩenda atĩa? Na mbeca ici korwo nĩ tuonaga cikĩruta wĩra rĩ, no tũgĩkene tuone atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũrakĩruta wĩra na njĩra njega ĩ. Na twambĩrĩirio bottom up na magoti, na rĩu mwothe harĩa tũkinyĩte nginya ndagĩka ĩno rĩ, bottom up ĩyo ndĩrĩ ĩraruta wĩ. Rĩu ningĩ kũrongerwo magoti mangĩ magũtũroria ningĩ kũndũ kũngĩ kũretwo anga Singapore. Rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, Singapore ĩno rĩ, onayo nĩ tũgũgĩkinya? Akenya mathiĩte na mbere na gũteta nĩ ũndũ wa kuongererwo kwa mũrigo wa magoti gũkĩire gũtukire, makĩenda thirikari gwetha njĩra ingĩ cia gwetha kĩgĩna. Oho nĩ morĩtie thirikari kũhũrana na thĩna wa ungumania bũrũri-inĩ, kuona nĩguo ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria Akenya aingĩ thutha wa kĩgĩna kĩingĩ kũrigĩrĩria moko-inĩ ma andũ kĩũmbe na gũcoka kwaga gũkinya kũrĩa kĩrongoreirio. Thirikari no ndĩmĩririe ĩgĩe na kũhorera na ĩtige gũtaxi andũ, yambe ĩcokanĩrĩrie na ĩteithie andũ, tondũ ona andũ arĩa rĩu marathondekwo nginya mathibitarĩ-inĩ na kĩ ũguo ũkaigua matinathondekwo rĩ, mũndũ ũcio akua rĩ, igoti rĩkuma. Ũguo tafadhali thirikari, ambei mũhore, tigai kuongerera magoti, rutithiai mbeca iria ciramba kuoneka wĩra, na arĩa maranyitwo na ungumania manyitwo macokie mbeca ici. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũthiĩ ũteti-inĩ na ndereti ya kwahũrania gĩtarũ gĩa kĩrĩma nĩ warurumũkĩte rĩngĩ mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027 na iria ciatigaria rungu rwa mwaka ũmwe na nuthu ihanĩke. Athiriti a mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto nĩo maratongoria mĩtwe ĩyo ĩrĩa yambĩrĩirie na ateti amwe kũrĩa Kiambu makĩenda ĩyahũre kuma Gĩkũyũ-inĩ. Nĩ ũhoro ũrĩa rĩu woereirwo nĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku akĩenda aikarie kaunti cia Meru, Tharaka Nithi hamwe na Embu nao meikarie. Ĩndĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akoretwo agĩtũmithia methugunda macio akiuga matigũkinyanĩra. Nĩ Sam Njũgũna ũrarũngĩrĩria ũhoro ũyũ. Ũrũmwe wa gĩtarũ gĩa kĩrĩma-inĩ ũrĩ kĩgerio-inĩ gĩa gũkobobana na nĩ thutha wa igeria rĩa kwahũrania gĩtarũ gĩkĩ na kĩrĩa kĩrĩ ũingĩ wa kura gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ na mbere na kũnyita thing'a. Rita rĩrĩ ndereti ya kwahũrania gĩtarũ gĩkĩ rĩu yakĩrĩirio nĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku. Wewe Rigiji na watu yako, please, lazima tuheshimiane. Sisi si wa Kikuyu. We don't speak Kikuyu, we speak Imbere. Our tradition and customs of the people of Meru, of the people of Tharaka Nithi, of the people of Embu are different. Ruku akiuga harĩ bata wa aikari a gĩtarũ kĩa Mount Kenya ya irathĩro kwamũka arunao a gĩtarũ kĩa Mount Kenya ya ithũĩro na mĩthingi ya kwaga kũnyita mbaru thirikari ya President William Ruto. Kama wewe Rigiji na watu yako mnataka ukaa nje ya serikali, mkae nje ya serikali. Lakini sisi watu wa Meru, wa Embu, wa Tharaka Nithi tutakaa ndani ya hii serikali na tutakaa ndani ya serikali ambayo inakuja. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere itanya ta rĩrĩ rĩrathugundwo amu mĩeri kĩhĩri mĩthiru atongoria amwe kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mendekithirie kaunti ĩyo ĩkorwo ĩkĩyeheria kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Kiambu County tumesimama kama region, tunataka maendeleo yetu, mipangilio yetu, maminista wetu, ma PS wetu. Nĩ ikinya rĩkoretwo rĩkĩnyũrũrio na njĩra nene nĩ atongoria kuma icigo-inĩ icio. Ati watu ya Murang'a, watu ya Nyeri, watu ya Kiambu, watu ya mnataka hiyo? Mnataka mtu kutugawa? Na mtu yeyote ambaye atajaribu kugawa hii region, huyo ni adui wetu. Because our relevance in the national political discourse is informed by our unity as a people, as a region. And other regions are united. Umesafu miaka 2, umeuza kitu, umesema wacha kikae, wacha mimi nikae waziri. You have just been leadership ya kuelektiwa ya miaka 2 and you really want to come and lecture us. Kama William Ruto alisaliti Linturi, akasaliti Muturi, akasaliti Gachagua, ambaye sisi tulitoa pesa, ambayo sisi alilala manyumba yetu tukatoa pesa akawa rais. Who do you think you are? Nĩ ndereti ĩronekana gwĩthegea makĩria mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027 mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ ũgĩthingatwo kwaga kũgayũkanio muoroto-inĩ wa kũguna ateti eyendi. Hatuwezi rudia hiyo makosa. Sisi tutakaa kama one united mountain na hakuna mtu ambaye atagawa sisi, kwa sababu tukikubali kugawanywa tutakuwa tumepotea. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nakuo matũra-inĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga aikari nĩ magithĩtie kĩene mĩario ya minista Ruku makiuga ndĩrĩ na mwerekera. Arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ maroiga nĩ kĩa kuona atongoria marĩ thirikari-inĩ makĩhunjia ndũmĩrĩri ya kũgayũkania Kenya ithenya-inĩ rĩa kũhunjia ũrũmwe. Johnson Mũrĩithi nĩ ararikĩria ũhoro ũyũ. Watu wengine hapa wanatuambia ati tutoke ndani ya serikali. Minister Geoffrey Rukuno ũrĩa vau kabere arĩ mũmbunge wa Mbeere North na ũrĩa akoretwo akĩruta mĩario gĩthirĩrĩkanĩrio na gũtiga mũingĩ ũrĩ na ciũria nyingĩ, ambĩrĩria na kuga nĩekwenda kĩrĩma gĩkorwo gĩkĩamũranio maita merĩ. Nawaambia hata kama ni mlima tutaikata mara mbili, tupate title deed yetu ya Mount Kenya East na wao wakae na title deed yao ya Mount Kenya West. Mũingĩ na makĩria mwena wa kĩrĩma nĩ ugĩte gũtirĩ ũrakorwo ũgĩtaũkĩrwo biũ ũrĩa minister ũyũ arakorwo akĩaria. Ĩganua atĩa yatũrwo atĩa Mount Kenya ambĩrĩrie kũ atĩ bũrũri ũraga nĩ kũbũna bũnĩte ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe na ndũgatũretere maũndũ. Ũrĩa ũraria na gĩciko ndamenyaga ũrĩa ũraria na njĩra kana nĩ arabĩa rĩu andũ aya nĩ kũbũna mabũnire. Mount Kenya ndĩraganĩka ĩkoragwo Mount Kenya United mũndũ ũyũ nĩ kũhũna hũnĩte mũno. Ndiũka gwa Kenyatta we mwene ndanaciĩ bataitũ we nĩwe gwa gũthura we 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 nĩariĩte mĩega arathi kũbenererio barĩa agaũkania Mount Kenya tũ andũ ogĩ. Gũtingĩboteka maũndũ ta macio arageria atĩ tũgayane Mount Kenya tondũ bũrũri witũ ti ibinda rĩa kũgayũkania nĩ ibinda rĩa kũũnyitithania ũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Minister ũyũ rĩngĩ nĩ arakorirwo akĩruta mĩario ĩngĩ na kuga nĩ anogete gũkorwo akĩbũthĩra lugha ya Gĩkũyũ kuma rĩrĩa arĩ mũnini na nginyagia gũkorwo agĩthoma thĩinĩ wa Bible. Mimi nilikuwa mtoto nilikuwa tunasoma Biblia ya Kikuyu, mimi sio Mkikuyu. Mimi nilikuwa mtoto nilikuwa nafundishwa mother tongue ya Kikuyu, mimi sio Mkikuyu. Those are historical injustices ambazo zimefanyiwa watu ya Meru, watu ya Embu, watu ya Tharaka Nithi na wa Kikuyu. I will say that mchana peupe. Huku mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na kũrigithio nĩ mĩario ya minister ũyũ nĩ ugĩte kwabata gũkorwo nĩ kuaretigĩra mũrurumo mũnene wa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo wewe Gachagua, wewe you have perfected organizing systematically hatred against government, against William Ruto, so that you can benefit and your people. Andũ twamerĩte mathiĩ magatũteithie, mathiĩ magatwakirishe nĩ magũrirwe, ningĩ magĩtwenderia thirikari. Mount Kenya tĩngĩganua, Mount Kenya nĩ ũndũ ũmwe othe nyitanĩtue. Mwananchi nĩ arona kũnene mũno, nĩ arona mũno tondũ nĩ arona ũrĩa erirwo tĩu gwathire, nĩ abĩngirwe. Ona matirĩ mũkuiga gwĩcigana na East nĩ wĩra wabu nĩ mareka. Ona mũngĩkĩra atumia itambaya mũthiĩ mĩcemanio nĩ wĩra wabu rĩ, mũnafanya kazi ya bure. Tia mathure makore mabua nogu nĩwona maratũtwara rũĩ bandu matũtware bandu ũtheri-inĩ. Tũngarĩte akabũna tondũ mũthenya ũngĩ arokire karababu aroka na ndege arabe andũ 50 matindĩte riũa nĩ mũthenya mũgima. Riboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ rĩu kũrĩa ahunjia a Mombatha makũmithĩtie ateti arĩa merĩga gũkombora arũmĩrĩri a maigĩrĩra na kũmatwara kanitha-inĩ wa AIPCA kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya rĩrĩa rĩekinyĩtio nĩ mũgathe William Ruto. Maroiga mũtugo ũcio nĩ wa kwagĩra Ngai gĩtĩo na makahinyĩrĩria arĩa makuruhanĩte naguo merire na macenjie mĩgendere yao. Nĩ Francis Madi ũratũmũrĩkĩra ndeto ĩno. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa meharĩrĩria ma thigũkũ ya Kirithimathi na mwaka mwerũ wabici-inĩ cia gavana wa kaunti ya Mombatha, atungatĩri aya nĩ mamenereire na njĩra nene andũ kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti makiuga kanitha ĩbatiĩ kũheo gĩtĩo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Tabitha Mwangi. Kũrĩ andũ mareyohete itambaya makonania tarĩ ahi a kanitha na ti a kanitha, ti recommended na kanitha. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ matige kuoha itambaya, nĩ maikare ũrĩa marĩ na wĩtĩkio wao nĩgetha mamenyeke kana nĩ mĩkora kana nĩa. Majina yangu ni Bishop Gabriel Gimel. Hakuna haja mtu ajaokoka anafunga vitambaa ambavyo ni vya kanisa, unaibisha mwili wa Kristo. Kwa hivyo tusifanye hivyo, na hukumu ipo kwa kila mchungaji. Na tunapofanya hivyo ndio unapata kwamba hata wale ambao hawajaokoka wanapata nguvu ya kusema hakuna haja wokovu kama hivi ndio mambo. Mathiĩte na mbere na kuga nĩ gĩcono kwa atungatĩri gwĩtĩkĩria atongoria kũhũthĩra makanitha na nyũmba cia ihoero kũhũra ũteti na njĩra ĩtarĩ na gĩtĩo. Okorwo nĩ ũramenya we ndũrĩ na mwĩto wa Ngai, tiga gũthũkia kanitha tondũ kanitha nĩ wa Jesu Kristo na wokire na Jesu Kristo. Tiga gũthũkia kanitha na tiga gũthũkĩria arĩa angĩ makoneka ta arĩa akora na ti akora. Ningependa kuomba wachungaji kwamba tunapoita mkutano tuite kama ni watu meita ambao hawajaokoka, wache ijulikane kwamba hawa watu hawana Kristo, na kama ni watu wameokoka then let them portray picture ile ya Yesu Kristo. Kahinda-inĩ o kau mathiĩte na mbere na kũruta mũkana kũrĩ ateti na atongoria memenyerere kũhũthĩra kanitha ta ngathĩ ya gũcaria ũtongoria. Hata hawa ambao waletwa kanisani walingetumia njia nzuri badala ya kutumia ibada kusema ya kwamba ni kanisa. Wangetumia tu njia nzuri ya kuleta watu pamoja wakule alafu wahubirie Injili. Kwa hivyo tusichanganye kanisa, tusifanye biashara na kanisa. Atungatĩri aya nĩ morĩtie ateti kũhũthĩra mahinda maya ma mambura kũhunjia thayũ na wendo no ti kũhunjia rũmena na ngũĩ. Jina langu ni Reverend Jackson Kaloki Kidhui kutoka kule AIC Bom Estate. Hafla hii ya Krismasi sio hafla ya kupiga siasa, zile siasa za kikabila, siasa za kutenganisha watu, siasa za kufanya watu wajenge uhasama na uadui, hata kudororesha maendeleo ya nchi. Wito wa Krismasi ni watu wawe na umoja, wawe na upendo. Ukisikia unakwazwa, vumilia na tukaweze kusonga pamoja, lakini usiwe mtu wa kukwaza wengine katikati ya sherehe za Krismasi. Usiende kupiga bibi yako hata kama una chakula, furahia kile kidogo uko nacho, ndio Christmas. Christmas haimaanishi kwamba uwe na nguo mpya, inamaanisha uwe na moyo mpya. Andũ-inĩ a Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Mũthia thĩna wa ng'aragu nene ĩrĩa ĩgomeire a Kenya mirioni 2,100,000 thĩinĩ wa kaunti 32 rĩu nĩ wambĩrĩirie kũhatĩrĩria nginyagia mahiũ kũrĩa mwena wa Kajiado Ũkabi-inĩ. Arĩithi nĩ makaire thirikari makĩenda ũteithio wa nyeki na maĩ ma kũhe mahiũ mao matanakinya gũtorio. Na kũrũmĩrĩra makaya mao rĩu gavana Joseph Ole Lenku hamwe na Jube bunge-inĩ ya Kajiado marendekithia arĩithi metĩkĩrio gũkorwo magĩtwara mahiũ mao nyanjara-inĩ cia nyamũ cia gĩthaka. Wacuka wa Kĩarie agĩtũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Ũkunderu wa mbura icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ũtigĩte arĩithi a mahiũ kaunti-inĩ ya Kajiado ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu na makĩria kũrĩ mahiũ mao. MCAs bunge-inĩ ya Kajiado makiuga harĩ bata kũhĩtũkio kwa bajeti nini nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi na arĩithi a mahiũ kumana na hathara. Labda hii ukame itakuwa kali sana. Pia ningeomba, kwa sababu tunafanya supplementary budget, kama tunaweza tenga pesa ya kusaidia wananchi na ng'ombe pia hapo, Your Excellency, tutashukuru sana. Patia tukule nyasi pamoja na mifugo zao ambayo ni wanyama, sababu hatusumbui, hatuna mahali ingine ya kwenda, na wakati mvua inanyesha tunajua wanyama wote wanatoroka wanakuja kufuata ng'ombe zetu. So tunaomba hiyo, kwa sababu saa hii ni kubaya, hatujui tutafanya nini. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku agĩthingata rũhonge rwa KWS kũregeria mawatho na gwĩtĩkĩria arĩithi a mahiũ gũcarĩria mahiũ mao gĩa kũrĩa o ta ũrĩa nyamũ cia gĩthaka ciumaga nja wa gĩthaka na gũtungatwo nĩ mũingĩ. Kwa sababu ya wakati tuliko, nataka kuwaomba wafugaji wetu na walinzi wa wanyamapori zetu KWS, kwa pamoja tufanye kazi karibu. Wapendwa watu wa Kajiado, wanyamapori ni wetu. Wakati wanapitia sehemu zetu za maji, tuwapatie maji, tusiwaumize, tuwapatie njia. Na pia niombe pia KWS, wakati watu wetu wanakuja kulisha mifugo in what is considered as protected areas, these are delicate times. We also encourage Wildlife Authority to exercise restraint whenever our livestock farmers venture into what we consider as wildlife protected areas. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Atĩrĩrĩ, nĩ ũracaria mabati ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ ma kũgita nyũmba yaku, kanitha, thukuru kana go down? Ndũgethe kũndũ kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Kenerera offers cia Christmas harĩ box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, euro tile na deca roofing tiles, turathi cia cuma, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara ũkĩgita mwako waku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na mũtaratara mũhũthũ wa marĩhi wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709 368 000 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana wĩkinyie factory-inĩ itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Andũ a nyũmba, ihinda rĩrĩa tũtũire twetereire rĩu nĩ ikinyu. Mwaka ũyũ ũkirie gũthira na nĩ tũrakenerera makinya marĩa tũtacũkĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ Inoro TV at 10. Nĩ mĩaka 10 ya kwĩrorera TV ĩrĩa we wendete. Na rita rĩrĩ tũnyitanĩire na Murang'a County tũkenerere ũthii wa na mbere wa kaunti ĩno. Nĩ Gĩkũyũ Festival, nĩ mwago wa ũndũire, rwĩmbo ona kwĩbarita, nĩ kũrĩa Ihũra Stadium, Murang'a County. Nĩ Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ hadi che. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Waithaka wa Jeni, Gathee wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mũtara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thiga na Shiro Ann. Nĩ ũgoka ũcemanie na amemerekia a Inoro TV na Inoro FM. Mwago ũyũ ũgaterebwo nĩ Joy wa Macharia, DJ Mac George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Nĩ Ihũra Stadium, Murang'a County, Jumaa ya tarĩki 19 mweri ũyũ wa Dithemba. Ndũkanahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ. Ndũgacagũre gatagatĩ ga kũgitĩra indo na gũkũra gwaku we mwene. Cagũra cierĩ. Sanlam na Allianz ciũkĩte hamwe gũkũgitĩra na njĩra ciothe. Sanlam Allianz tũrakũhe life insurance, general cover na ũrĩa ũngĩgitĩra ũtonga waku, ciothe ciĩ handũ hamwe. Mwanake ndikiraga na ndeto na njĩtagwo kĩko nĩ kũĩka na nĩ njũĩ ũngĩigua handũ ngwĩraga mba mwanake hau nĩ akoragwo ndũ tatũmwo twĩna DK wa Wanjawe Makibi James na Timo na Mbũrũ na torwo tũtigatige Ndemethio Sami Mũraya na Kĩnyua wa Thingira tũgũcarie nĩgetha tũgũkanie we Makĩiguaga. Rĩrĩa ndera Kĩnyua wa Thingira tũke aũrĩra ũhoro ũcio wothe igũrũ akiugaga icio nĩ bitina cia Jeni no nĩ ndamenya atĩ mũkoragwo rũmwe nĩkĩo ndoka na gĩthũri wa mĩthamo tondũ nĩendete nyĩmbo cia kwini mũno na ndũkana mũtai wa ngathĩti nĩgetha ndeto iria ciothe tũgũkĩaria aciandĩke ngathĩti-inĩ Jumatatũ. No nginya ingĩũka na mũtai wa Drum Magazine. We Ngai. Makibiti mona marĩ na Ndemethio acio nao maiga matingĩoneka tondũ nĩ marathiĩ ndacikorogoco koguo matingĩtiga kĩndũ kĩoneku tatũmwo twĩna DK wa Wanjawe Makibi James na Timo na Mbũrũ na torwo tũtigatige Ndemethio Sami Mũraya na Kĩnyua wa Thingira tũgũcarie nĩgetha tũgũkanie we. Sami Mũraya njĩra atĩ ndangĩoneka nĩarathiĩ ndĩti ya mama Kiwinya nake DK anjĩra nĩ sori mũno tondũ nĩarathiĩ harambĩ Gatanga nĩkĩo ndoka na gĩthũri wa mĩthamo tondũ nĩendete nyĩmbo cia kwini mũno na ndũkana mũtai wa ngathĩti nĩgetha ndeto iria ciothe tũgũkĩaria aciandĩke ngathĩti-inĩ Jumatatũ. Ũreĩrĩte wĩ mũũgĩ mũno. Why? We nĩũthĩnĩtie Jeni matukũ maingĩ gũtindaga ũkiuga torĩa ũramwenda no nake aratwĩrire tũkwĩra atĩrĩ Ena mwene ota mũrimũ wa tukũ. Ndatũmwo twĩna DK wa Wanjawe, Makithi James na Timo na Mbũrũ. Na toro tũtigatige Ndemethio, Sami Mũraya na Kinyua wa Thingira. Tũgũcarie nĩgetha tũgũkanie we. Njoi na mbũri cioraheaga akĩnyua, werwo atĩ wambe ũyatwa nyuma ũne. Jeni ndoyagwo na mahaki ma njino, na ndategagwo na kĩraĩ ta nyoni. Nĩkĩo ndoka na gĩthũri wa mĩthamo, tondũ nĩendete nyĩmbo cia Queen mũno. Na ndoka na mũtai wa ngathĩti, nĩgetha ndeto iria ciothe tũgũkĩaria. Aciandĩke ngathĩti-inĩ Jumatatũ. You alone. Yani. Etagwo Jimmy wa Yune, rwĩmbo rwĩtagwo Macokio ma Queen Jane, na rwatũkinyiria wega cihandĩte thaa 3 na ĩkahĩtũkia ndagĩka 28. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, no gũkũririkana tũrakũririkana atĩ ciũthi cia kamarĩ kaingĩ na kaingĩ mũthikĩrĩria nĩ ikoragwo igĩkuĩra andũ aingĩ meciria, aingĩ magakomba mbeca, aingĩ makendia indo ciao nĩgetha mahote gũkorwo magĩthaka ciũthi cia kamarĩ. No ũndũ ũrĩa wĩna bata mũthikĩrĩria nĩ kũmenya atĩ ciũthi cia kamarĩ itiagĩrĩire gũkorwo igĩgũkuĩra meciria, wagĩrĩire gũkorwo ũgĩthaka hĩndĩ ĩrĩa wĩikaire wega, hĩndĩ ĩrĩa ũrathaka nĩ wega ũkoyaga ihinda ũkamba ũgaikĩria, na ningĩ ndũkanakombe mbeca atĩ nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩthaka mĩthako ĩno. Mũthikĩrĩria, tugaga mũndũ athake na ũigĩrĩrĩki, ndũkananengere mwana akorwo agĩthaka ciũthi ici nĩgetha mwana ũcio ndakae gũkorwo, tondũ ndaramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na ningĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna pressure ũgatigĩrĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna pressure ndũrathaka ciũthi ici. Mũthikĩrĩria, no twende hingo ciothe wĩikare ũkĩmenyagĩrĩra, no twende hingo ciothe wĩikare ũgĩbangaga ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩkĩo tũrauga chukua control. Chukua control. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ya kuma kwa Association of Gaming Operators Kenya AGOK, marĩ ngwatanĩro na Gambling Regulatory Authority, ũgaikara ũkĩmenyagĩrĩra nĩ tondũ wa mĩthako ĩno ya kamarĩ. Ithuĩ na ithuĩ reke twambe rĩu tũkwĩre ũrĩa ũgũkorwo ũkĩigithia mbeca ciaku ikorwo ingitĩre, biacara yaku ĩkorwo ĩngitĩre nĩ tondũ wa ũtaaramu wa makĩria mĩaka 240 na kana bũrũri 26 ma Africa. Rĩu ithuĩ twaingĩra gwa Sanlam Alliance. Hau kabere o ĩmwe ĩrerũgamĩtie kĩũmbe, no marona mangĩrehe ũtaaramu wao me hamwe nĩ megũkorwo magĩteithia mũkenya maũndũ make makorwo makĩagĩra onake. Rĩu gwa kahinda gaka ũrĩa ũrabatara gwĩka no kwaranĩria na Sanlam Alliance nĩgetha ũhote kũbanga maũndũ ma gwaku. Rĩu gũtirĩ ũndũ mwega ta kũimagine atĩ rĩu we ũtungata wa indo ciaku, wakorwo nĩ biacara, wakorwo nĩ insurance yaku kĩũmbe ya ũgima wa mwĩrĩ, rĩu wĩ mũrũmbũiye. Rĩu tũrakwĩra karibu Sanlam Alliance. Mũthikĩrĩria, nĩ ngatho, na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũgĩbanga o ũguo kahora, na to gwĩbanga nĩ gwĩbanga na gwĩbanga wega. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday, ĩtagwo Ladies Night. Tũkwenda gũikara haha na harĩ rwĩmbo ngwethaga rwĩtagwo kĩrathimo kĩngĩ, ruo ngwethaga haha. Sami K. Ĩĩ. Ndathiĩte kĩrĩma-inĩ tuo gwetha Ngai, ndĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ, nĩ ndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa, Ngai wakwa arĩ na ũndũ ũngĩanjigĩire. Ndakomete nja-inĩ cikĩhota Jakubu, akomete andũ ana kũu Harani, ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ mũciari hĩndĩ ĩrĩa ekwĩgaĩra ciana agayaga irathimo ciake akeninĩra tondũ nĩ mũndũ wathekanianyihĩrwo no Ngai ndarĩ hĩndĩ anyihanyiihagĩrwo Isaka arathima Jakubu atigirwo na kĩrathimo kĩmwe kĩa Esau korwo nĩ gwaciarirwo mwana ũngĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ angĩagaire Isaka nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiihagĩrwo ta mũndũ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiihagĩrwo ta mũndũ. Ngai arokũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ agũcamacamithie irathimo nyingĩ tondũ kĩrĩa wĩriragĩria Ngai enakĩo ndanyihanyiihagĩrwo ta ithuĩ nĩ irathimo arokũhitha na maũndũ maku mothe wabangĩrwo rũgongo agakũhitha kĩanda matukũ maku wa matuo ma mĩtheko umbũrage nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiihagĩrwo ta mũndũ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiihagĩrwo ta mũndũ nĩngwenda wĩrute kũigĩrĩra moko ũkũmbũraga na kanua wĩ mũrathime rũrĩmĩ rwaku rũrĩ na hinya no tiĩ thoma thaburi 109 nĩ ũkũigua Ngai ũcio werire Iburahĩmu nĩ tũthiĩ ndarĩ anyihanyiihĩrwo gwĩka andũ ake wega wega no tugi-inĩ nguo yake ya igũrũ nĩ Ngai ũheaga mũndũ ihinda rĩngĩ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiihagĩrwo ta mũndũ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiihagĩrwo ta mũndũ. Haya basi twathiĩ kũrĩ andũ megwĩtwo Sanlam gũkũ tũraugire rĩu werĩ Sanlam Alliance. Yes. Kabiacara gaku. Yep. We na family yaku. Nĩwona kanyũmba karĩa gaku. Nĩwona kabiacara kau gaku nĩko ũteithio wanyu. Yes. Wakĩreka gatuĩke atĩ kũngĩgĩa na ũgwati na ũgwati gũtirĩ mũndũ ũmenyaga rĩrĩa ũgũka. Nĩkĩo tũrakwĩra rĩu we wĩikare wĩthaĩte wĩbangĩte no keegitĩra na nĩkĩo tũrakwĩra cia Sanlam Alliance. Hau kabere Sanlam ĩrarĩ kambuni kĩũmbe nayo Alliance ĩrarĩ kambuni kĩũmbe na maroka hamwe maratuĩka nĩ magĩa na manja marathondeka Sanlam Alliance rĩu mena ũtaaramu wa over 240 years In service, ũtungata wao, gĩthomo, ũmenyo, ũtaaramu, na mena cia mĩthemba ĩtiganĩte. Gitĩra biacara, ndũgathiĩ hathara, gitĩra we mũciĩ gwaku kĩũmbe, na maũndũ maku mothe nĩ megũkorwo makĩagĩra. Rĩu tũrakwĩra nĩ ũndũ wa mabũrũri 26. Rĩu gũkũ Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri macio marĩa maragunĩka na ũtungata wa insurance covers iria nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno kuma gwĩ kambuni ĩrĩa nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ ya Sanlam Alliance. We ũtigĩtwo na kũu nja nĩkĩ? Karibu sana Sanlam Alliance. Na kĩribari mwenyewe nĩ mũkinyu nĩgetha tũrorere ciĩgiĩ mathako, no no gũkũririkania ndagĩka ici itigarĩte twĩna mweke waku wa gũkũnengereria mbeca ciringi 100,000. Hinya star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash, ũcokie ciũria hũthũ na kũingĩra rita rĩa mbere, mũthikĩrĩria, ndũkoragwo ũkĩrĩhio oro na kĩ. Point cia mbere 100 nĩ point ciaku cia free. Gũcokia ciũria hũthũ, no wambĩrĩrie Inoro ũgacokia, no ũrehaga tabarĩra na ũgacokia na ũgakorwo wĩna point. Na ningĩ ona ũngĩgwa, mũthikĩrĩria, ndũkamake nĩ tondũ point no ũraheo 50 50 50. Na ningĩ tondũ nĩ gũkorwo ũrikavĩte iria cia harĩa ũgũkorwo korwo hetwo point 10, point 100 rĩ, wakĩmaka nĩkĩ? Hinya star 236 star 2 hash, ciringi 100,000 wĩnacio. Jeremiah Kimani, karibu sana. Nĩ tuba wa mathako. Nä ihinda rĩngĩ rĩakinya nĩgetha tũguthũke wantu moja o nginya iharo-inĩ citũ, nĩgetha tuone ciana cia atumia ũrĩa irathiĩ na mbere na kwĩgangara, o ũndũ ũmwe na gwĩting'ũria iharo-inĩ mwanya mwanya. Na karibu tũramũrĩka mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Afrika cia mũbira wa magũrũ ũrĩa ciũĩkaine ta cia AFCON, rĩgakorwo rĩkĩambĩrĩria mũthenya wa Kiumia o nginya Januari 18 mwaka ũkĩte. Center forward Robert Wamaina aratũmũrĩkĩra timu ya Palancas Negras kana Angola, ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa Group B hamwe na the Pharaohs ya Misri, Bafana Bafana ya South Africa, o ũndũ ũmwe na timu ya the Warriors ya kuma kũrĩa bũrũri wa Zimbabwe. Timu ya bũrũri wa Angola nĩo the Black Sable Antelopes mateng'erete ihenya ta rĩa thia kwĩgatĩra tigiti wa kũingĩra mbĩtĩka-inĩ cia Africa Cup of Nations, kũrĩa marĩ gĩkundi-inĩ kĩa Group B, tigiti ũrĩa megatĩire o kuma rĩrĩa mambĩrĩirie ngucanio ici na timu ya Mauritania, arĩa mathakire nao tarĩki 20 Januari ya mwaka mũthiru na magĩtamũra timu ĩyo ya Mauritania na mbaũ 3-1. Ti rĩa mbere timu ĩno kũingĩra na hinya mũingĩ mbĩtĩka-inĩ ici cia AFCON, kuona mwaka-inĩ wa 2010 timu ĩno yarutĩirwo gĩkĩro-inĩ gĩa quarter finals, naguo mwaka-inĩ wa 2006 nĩguo yaingĩrire rĩa mbere mbĩtĩka-inĩ cia World Cup, kũrĩa yacukithirio ngathĩ nĩ timu ya bũrũri wa Portugal thutha wa kũhũrwo na mbaũ 1-0 mbĩtĩka-inĩ iria ciathakagĩrwo bũrũri-inĩ wa Jerumani. Rungu rwa ũnyabara wa kocha Patrice Baumere wa bũrũri wa Faranja, nĩ athaki ta goalkeeper Hugo Marquez, defenders nĩ Clinton Mata ũrĩa ũthakagĩra kĩrabu kĩa Lyon ligi-inĩ ya Faranja, David Kamo, Eddie Afonso ũndũ ũmwe na Jonathan Bantu. Gũkũ nayo midi ĩkĩnyitĩrĩrwo nĩ athaki ta Mario Balbudia, Manuel Keriano, Ben Mukedi. Gũkũ nayo strikers arĩa nĩo forwarders ĩrĩ na nyanake ta Chico Banza wa kĩrabu gĩa Zamalek kĩrĩa gĩthakaga ligi-inĩ ya Egypt, Manuel Benson wa kĩrabu gĩa Swansea Ngeretha, na Zito Luvumba ũrĩa nake ũthakaga gabira gaka ka magũrũ kĩrabu-inĩ gĩa Cagliari kĩrĩa gĩthakaga ligi ya Italia kũrĩa bara Europa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, tuba wa mathako kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert Wamaina. Na tũrĩ ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka icio cia Africa Cup of Nations, striker Mwika Guto Matuko Pierre Emerick Aubameyang ndagathakĩra timu ya Gabon ngucanio ya mbere ya kiumia twerekeire, no ĩndĩ nĩ egũkorwo ho na nguraro ĩnayo ya kero magĩthaka ngucanio icio ingĩ igĩrĩ cia Group F. Aubameyang wa mĩaka 36 agĩire na nguraro ĩyo na kĩrabu gĩake kĩa Olympique Marseille makĩhota timu ya Monaco ngucanio ya Ligue 1 ya Faranja, na ũguo agakorwo nja agĩkorwo akĩnyua tũmaĩ rĩrĩa timu ĩno ya Gabon magakorwo magĩtitimũrana na timu ya Cameroon. Nake muthaki wa PSG na timu ya Faraja Ousmane Dembele niwe urari muthaki mwega wa mwaka uyu na muhotani wa kĩo gĩa FIFA Best World kĩrĩa araheirwo mũthenya wa ira bũrũri-inĩ wa Qatar thutha wa gũteithia PSG kũhota ikombe inya kĩmera gĩkĩ kĩa mwaka wa 2024 na 2025. Dembele wa mĩaka 26 ũrĩa hau kabere na warĩ na timu ya Barcelona na timu ya Borussia Dortmund atanaingĩra timu ya PSG mwaka wa 2023 aingĩrĩtie nguru 51 harĩ ngucanio 53 iria athakithĩtio nĩ coach wake wĩtagwo Luis Enrique. Nowe wahotire gĩkombe kĩrĩa kĩnene mũno kĩa Ballon d'Or mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ, na gĩkĩ arahotire hwaĩ-inĩ kumana na kura iria akoretwo aikĩirio nĩ macoaches ũndũ ũmwe na athaki hamwe na andĩki a mohoro, na kĩheagwo mũthaki ũrĩa wĩkĩte wega kuma mweri wa kanana mwaka wa 2024 o nginya mweri wa kanana mwaka ũyũ tũrĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Dembele ningĩ gũcoka kĩharo atongoria timu yake ya PSG ĩgĩtungũrana na timu ya Flamengo ngucanio ya ĩtagwo ya Intercontinental Cup. Nake goalkeeper wa timu ya Manchester City Donnarumma nake nĩwe ũranyitaga mũbira wega mũno ta kanyau na gũthiĩ na kĩheo kĩu nĩ ũndũ ũrĩa ekire na timu ya PSG rĩrĩa mathakĩire na makĩhota gĩkombe kĩa UEFA Champions League atanathamĩra kĩrabu-inĩ kĩa Manchester City mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ. Na maũndũ iharo-inĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makũreheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kandi ya Naivas Loyalty Card wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Njiguaga makiuga cheap is expensive. Nĩkĩĩ kĩu wa moto ũthiũ? Nĩkĩĩ kĩu wehaka? Yũgũcaragia kĩĩ? Nũ wakwĩra product ĩyo nĩyo yagĩrĩire? Angĩkorwo wamĩguthũkĩra nĩ ũndũ tu wa kũrora thogora, wĩhũgĩre mũno ndũkae gũcaya ũkĩũria ngũthondekwo nũ, tondũ kĩrĩa ndĩhakire nĩ gĩthũkĩire. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo ũronania atĩ mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩhanĩkaga barabara-inĩ citũ yumanaga na mahĩtia ma ndereba gũtwarithia ngari yake atarĩ na kĩharĩro kana ngari ĩgakorwo ĩrĩ thũku. Ta wĩcirie ũhoro wa ndereba ũrĩa ũtwarithagia ngari yake na thibindi ĩrĩ igũrũ ũrĩa gũtagĩrĩire. Moimĩrĩro ma gĩko gĩkĩ nĩ mũtino na akorwo nĩ muoyo wake na akoraga andũ angĩ. Kwaga ũguo akeyonjia na agatũma andũ angĩ monje. Mũndũ ũngĩ nake nĩ arurumia ngari na hĩndĩ ĩyo ndambĩte kũmenya kana mburĩki cia ngari ĩyo nĩ iranyita wega, na kwoguo rĩrĩa kũriumĩra ũndũ wa hinahi athiĩ kũranga mburĩki ngari ĩkarega kũrũgama, na kwoguo moimĩrĩra nĩ ngero ĩrĩa ĩcokaga gũcũngĩrĩra gĩkuũ kana wonje. Kwoguo nĩ wega rĩrĩa tũgũtwarithia ngari tũkorwo na kĩharĩro na ũmenye atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũregitĩra to we tu ũkoragwo ũkĩgitĩra, no ũkoragwo ũkĩgitĩra nginya mũhũthĩri ũcio ũngĩ wa barabara. Ririkana atĩ rĩrĩa wemenyerera wĩ barabara nĩ ithuothe ũkoragwo ũkĩmenyerera. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inooro. Ngoige atĩ nĩwe wanyua kahiũ no tũirio tũheanagia wĩ mwĩke atĩ kuja ngoige githĩ tũire wĩ kĩbĩcĩ kuja ngoige githĩ tũire wĩ kĩbĩcĩ ririkana tũgĩthiĩ kũnyuo rwenji kuja ngoige weithio gĩthiũmĩrũ ũgĩcoka wokire na mũtumia Kuchangoige kumbe bado wĩ kĩbĩcĩ Kuchangoige kumbe bado wĩ kĩbĩcĩ Kuchangoige githĩ we ndũrĩ wekwo atĩ Kuchangoige githĩ ũtũire ta ũmera Kuchangoige kumbe ndũrĩ wanyua rwenji Kuchangoige githĩ ũtũire wĩ kĩbĩcĩ. Haya, tumwitaga kamanda wake o ndagĩka tũtigarĩtie ndagĩka 12 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ciringi 100,000 na ũmanengererie, na ngwendaga gũkũririkania atĩ mbeca ici nĩ njega. Ciringi 100,000 rĩ, mbũri ĩrakinyia kĩ rĩu? Rĩu tũthenge twakwa. Rĩu thaa ici rĩu, by the way, rĩu thaa ici wĩ wĩra-inĩ. Wĩ wĩra-inĩ. Ndĩ mbia-inĩ kĩo ndĩrenda kũhe rũtha rĩu. Ndĩriumĩraga harĩa Ramina tũthenge. Atĩrĩrĩ. Rĩu nĩwona harĩa Spar Mall. Hau ũguo mũgĩũka andũ a gũthiĩ Nyĩrĩ, Mĩrũ, ũguo Embu. Ũgwĩka atĩrĩrĩ, wethe tũkambuti twa white nĩguo na kamũbuto ka black. Na kĩrĩ na kĩrĩa kĩa nyamũ ĩrĩa ya rĩrĩ ya white ya rĩrĩ. Ya gũthĩnja. Ya Nasmar Food. Ya white. Kuma hau rĩ, ũcoke wethe kĩhead gear. Aca, mbũri thenge itirahutania na njuĩrĩ. Rĩu rĩu warũgama harĩa rĩ, thenge nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩrakaya mũno nĩ 4,444. Ndiandie thenge 4,000 ndithemba. By the way, cirakinyia kĩ mũnene? Cirakinyia kĩ? Ndakwĩria nĩ ngũtonga ũndorete ũguo na maitho. Atĩrĩrĩ. Ũrehũragia ngakwĩra atĩ ta reke ngwĩte mũthuri. Tondũ wĩna kũu thaa ũkaigua atĩrĩrĩ. Ciaku rĩu nĩ wahakũrithirie kana ũrendia thenge na twana twayo. By the way, kĩndĩ ingĩgiria thenge ĩkona muoyo atĩ tondũ nĩndamĩka maũndũ ma mũhuro wa riũa. Haiya, by the way, rĩu mũndũ wĩna ndĩronire mũthuri ũmwe mũrata wakwa ĩ athĩnjĩtie njogoo ĩmwe njogoo 1,000 na magana maigana na matano no ĩmwe aremĩendia 1500. Ũguo gũthondeka mbia cigana? Ndũranjĩka wega nĩ kũndirikania. By the way, nĩ Wetera abu rĩ, ndetagĩrĩra mũthee aingĩre wĩra. Rĩu ndaigua mauga nĩ ciehanda 10 thinacara rĩ, ndaumĩra harĩa bara. Na tondũ rĩu kwanja no ga pick up ũgwetha. Nyamũ icio no ikinya hau magũrũ. O nĩ ithiaga. Kuma ĩni. Kuma harĩa tũikaraga na harĩa bara ĩrĩ rĩ, nyamũ icio nĩ ikũwaringa. Ah, nĩ sawa. Karibu sana. Agĩkũra ũguo nyũmba rĩ, na niĩ ngekĩra tũthenge kana ngatũikia mbuti. Rĩu we ũroretio kwanyu we. Ta thikĩrĩria. Ũyũ nĩ ũtaaro rĩu ndĩrakũhe. Wa thenge? Ĩĩ. Oo, korwo nĩ wa thenge ndũkandare. Kũrĩ mũtumia wothe ũhikĩte. Yes. Kana mũthuri wothe ũhikanĩtie. Nĩguo. Angĩkorwo nĩ ũhikanĩtie kana ũkahikio, nĩ ndagũthaitha mũno Ndio. ũmenyerere kĩhiko gĩaku. Nĩguo. Ndũkahenio nĩ ikeno cia maratathi Ĩĩ. ici ũrona na gũkũ barabara. Nĩguo. Atĩ mũndũ nĩ arakwenda, nĩ aragwĩciria, agagũthakagia ũguo, agagũkenagia. Haya. Nginya hagũkenio no tũgũkenio. Ĩĩ, mũthuri ũcio waku kana mũtumia ũcio waku rĩ, Ehe. ũcio watũmire ũtuĩke nyina wa mũndũ, Mũthuri wa ũnini waku. Ĩĩ. Mũirĩtu wa ũnini waku. Ĩĩ. Yes. Nĩ mũndũ wa bata mũno, na ndũgathũkie gwaku nĩ tondũ wa ikeno cia maratathi. Maũndũ maya ũrona na gũkũ nja, atĩ kũreherwo mahũa nĩ mũndũ mũthee ndarehaga mahũa, ũkona Jeff nĩ arakũrehera mahũa rĩ, menya mau nĩ maũndũ ma ihinda na nĩ magacoka mathire. Ũratara ũ rĩu kwa ihinda rĩrĩ na Ndira- mambũra-inĩ maya? Ndiragũtara. Ĩ, ti niĩ ndĩroria. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ. Ta thikĩrĩria. Ehe. Protect your marriage, value your spouse, and above all guard your heart. Kĩu nĩ kĩu nĩ rĩrĩ nĩ Kĩu nĩ ũtaro kuma kũrĩ ndagĩtarĩ wa wendo. Ĩĩ, rĩu Gordon we. Gordon Mwangi. Ah, Gordon Mwangi. Gordon nĩambirie gũtara andũ We, anene Gordon rĩ. Mwangi nĩwe wandũmĩra kanyamũ kau. Auge aruta Facebook. Acha. Gordon ndangĩgũtara ũguo. Nĩ kwandĩka Gordon wa mbere nĩ mũtahe nĩ ikeno cia mũhuro ũyũ wa Ĩĩ, tiga riũa. gũthũkire mũno ũcio ũrĩa ena aciari mamũrore. We, Gordon nĩ mwanake mwega, mwanake mwega piũ. We nĩ wendaga kũmũruta wega-inĩ wa Ngai. Ndakĩmũruta nakũ? Ũkamwĩra ũrĩa egũthiĩ kũina ndaci mena Joy. Atĩrĩrĩ, kaĩ muonaga tũthiĩte wĩra rũndicũ. Gordon nĩ kũrĩ mũndũ ũmenyaga joint, nĩwe ũmenyaga haha nĩ harĩ nyama. Ĩĩ. Ya haha ndĩrĩ mwago. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, Nyama nĩ njega. gũtheru. Nyama nĩ njega. Yes. Nyama nĩ njega. No rĩu No nĩwe rĩu ũtaro rĩ, Nĩwe nĩ nĩwe ngwenda wandũmĩra. atĩrĩrĩ, kwa ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ ũgatũtara January. Aya, sawa. Ũrĩa mũgakenda gũtarwo nĩ inyuĩ aingĩ. Ah, Mũthikĩrĩria. atĩ wĩre andũ atĩ ũguo arageria kuga kuria. Onawe Value. mwene ũtaragĩtĩkia ciugo Niĩ icio. ndĩngakorwo by the way nĩ ngũkorwo mũciĩ. Na niĩ tũtikenagĩrĩra maũndũ maya gũkorwo tũrĩ o kũu. Mũndũ ũrĩa wa ũkorwo akĩhiũria Ngai nĩ egũkorwo amweheretie. Magacoka ũhĩe na ũbiriti. Agatwarwo na kũu na kũu na kũu mathaa na kũu New Year. Ĩĩ. Ah, rĩu nĩ ngũkorwo ndĩ mũndũ mwega mũno. Yes. Ririkana kũgũra voucher kana ririkana gũcokia ciũria kũrĩa gwa star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Mũthikĩrĩria, ndagĩka ici itigarĩte ndagĩka nĩ ta mũgwanja ũguo, tũkũnengere ciringi 100,000 kũrĩa kwa star 236 star 2 hash ũhote gũkorwo ũgĩikara wega. Na mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria, reke tũikare haha moja kwa moja tũmenye ũrĩa kũrathiĩ. Reke ngwĩtĩre mũhotani witũ wa 100,000 KSH. Na ona rĩu ithuĩ tũkĩrĩkĩrĩria kumagara ona wakarĩndĩ no megũka na kĩmanjĩka gĩa thigũkũ nĩgetha onawe ũkorwo ũkĩmenya atĩ thigũkũ yaku nĩ njega. Tũraingĩra kũrĩa kwa star 236 star 2 hash, twauga nĩ star 236 star 2 hash. Gũkũ waingĩra we nĩ ũgũkorwo wĩna kĩmanjĩka mũhuko kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩkũrehera ũteithio. Kirithimathi ĩno rekei yagĩrĩre nĩ tondũ wa Changamkia Krisi. The person you have called is not reachable. Tũhe. Mũhotani wa ciringi 100,000 kũrĩa kwa andũ metagwo Changamkia Krisi. The person you have called is not reachable. We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone. Aya, ngwĩciria witũ nĩ twaruta. Reke tũnyite ũgeni mũndũ ũgwĩtwo wa Karĩndĩ mena Simeoni Simon Kamonde. Karibu sana. Asante sana. Ĩĩ. Ĩĩ, good morning. Good morning Simon. Ĩĩ. Wakĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno. Ĩĩ. Tigũgĩkinya gũkũ. Karibu sana. Mambura ti makinyu rĩu. Ĩĩ. Ĩĩ. Mambura rĩu nĩ makinyu rĩu ngwĩciria gwĩkinya Friday next week rĩ. Ai. Haya, 19th nĩ Friday ĩno? Ĩni. Ithuĩ tũtikĩrĩ na tũtikĩrĩ kũu ithuĩ. Tũtiraririkana nĩ kũharaka rĩu nĩ atĩa Ngai. Mweri ũthirire ũyũ. Ũyũ wainĩkĩrĩria. Ĩ wa Karĩndĩ. Ĩĩ nĩ kwega mũnene wakwa, how are you? Nĩ woka wĩhorerithĩtie. Ndũĩ nĩguo ũkaga wĩhorerithĩtie. Tũriganĩrwo. Ĩĩ, tũtiriganĩirwo nĩ maũndũ marĩa mwega wĩkĩte. Good morning. Good morning. Ah, bas, ĩyo nĩ that is better. Good morning. Wakĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Andũ a Embu no aro Andũ a Embu matirĩ na kaũru. mekaire wega. Mai sawa. Mai sawa. Ĩĩ. No matucaga manjani. Na kũruguta ngari. Ĩĩ. Na gũkena na ngarami ngandamia. No Ĩĩ. gũkanda ngandamia. Mai wakuo. Ĩĩ. Ĩĩ. Makethie sana. Mai sawa. Karibu sana. Ĩĩ. Kũruguta nĩ ndũ. Gũtwarithia. Andũ a Embu mai rimsunasa. Ĩĩ. Atĩ? Mai rimsunasa. Ĩtĩ rimsunasa? Ĩĩ, ni mzuri sana. Oh, Ona inyuĩ nĩ magarũraga onao. Nĩ maragia gĩtiriro. No gĩtamanya. Aya, karibu sana. Andũ a Embu Thank you, Jeff. mageithĩke mũno kuma harĩa hetagwo Kĩrĩma Kĩrĩmarĩ. Kĩrĩmarĩ? Kĩrĩmarĩ. Kĩrĩmarĩ gũthiĩ ũguo harĩa Embu town. Kĩmangaru. Maguna kũrĩa thĩ harĩa handũ hetagwo Mũkũrĩ Gĩtũndũ, Mũtũndũrĩ, harĩa thako ya mĩraa tũthiaga ĩtagwo atĩa ĩrĩa ya tene tũthiaga 7 6. Ciara. Ĩĩ. Ah. Mũrarũ. Mũrarũ, eh? Mũrarũ, ah, Mũrarũ. Mũrarũ marokaga kũu 6:30. Very nice. Ĩĩ. Ũkona Nthagaia, Ĩĩ. Gatũndũrĩ, Mũtũndũrĩ. Eh. Kũu nĩ kũndũ kwega. Kathagerĩ, Ĩĩ. Karũrina. Ĩĩ, Kanja, Rũnyenjeci, ĩĩ, Chuka, Njogoria, kũu guothe rĩ nĩ andũ ega. Gĩthiĩte ruti icio mũnene. Ĩĩ, ah, Njokabi ndathiaga Njokabi kũrĩa kũnene angĩthiĩ rĩ nĩ Kamakis. Ngovio. Ĩĩ. Na Kamũkũnji kũgĩra. Kana twathoma nacio cia Ngovio Boys. Mois, Moi Mbirũrĩ. Mbirũrĩ. Ĩĩ. Ona Kangarũ ĩ wa kũu, eh. Kangaroo Boys, Kangaroo Girls. Nĩ kũrĩ thukuru ũngĩ kũu mũkarĩ. Kĩriarĩ. Ĩĩ. Kĩriarĩ. Kĩbũtĩ. Ona kĩeni kĩ wa Mũtikĩarie kũu ũndũ bado. tũgũkĩingĩrĩra. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thank you. Reke tũkinyie ndeto icio hau. Nĩ kũgeithia andũ acio kũtwo nĩ macambĩki maitũ. Sana, Na sana, matũthikagĩrĩria. sana. Nĩ tũthiĩte na marũdicio nĩ tũmonaga na makaigua tũtiramenya matũra mao no nĩ twamamenya. Ĩni na njĩra njega. Rĩu Ona Makengi. Ĩĩ. Wĩtagwo Makengi pasi. kĩa Njokoma. Bas. Na harĩ na kũrĩa kĩa Njokoma rĩ nĩ gwakoragwo na DJ etagwo MC Billy. Ndiũĩ kana no atũraga. Agathagĩria movie ici cia mbara cia nũndano. Ndiũĩ kana no atũraga. Ĩĩ. Ndibuĩ, o kidogo. Ah, ndiũĩ hawe. Ĩĩ, kidogo ndũgĩkorwo ũkĩmũmenja. Wona kĩrĩa kĩgeni wagweta rĩ kidogo rĩ. Kĩrabu? Ĩĩ. Kĩrabu gĩkĩ kĩrĩkũ kũu? Ĩĩ, nĩ nyingĩ, nĩ Kĩa nyingĩ, Embu. nĩ nyingĩ mũthuri. Marvel. Ĩĩ, nĩ Java. ĩĩ, nĩ nyingĩ. Ndangĩrigwo, Villa. ndangĩrigwo, ndangĩrigwo, ndangĩrigwo. Kenjatha rwĩmbo rwa mũndũ wĩtagwo Newton Karish nĩruo tũraumĩra naruo mũthenya wa ũmũthĩ mũkĩgĩa na mahinda mega. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Rũciũ tũgakorwo twĩna PS wa maũndũ megiĩ hinya wa kana thitima, tũkĩigue nĩ atĩa gũkĩhana. Karish arĩ oho no ahorerete. Arĩ oho Newton. Ĩĩ. Ũmũthĩ twĩna Sammy K. Oh, nĩ ndĩrona. And the band. Ĩĩ, nĩ ndĩronire. Gatũgoce. Ĩĩ, ena kĩũndũ. Ona gĩkonyore kuo. Oh. Kavinda nega kinyue tavikanie nawe. Kavinda nega kinyue tavikanie nawe. Anigwe yo menyaga i mwendwa nengwendete. Anigwe yo menyaga i mwendwa nengwendete. Eava imware. Eava imware tegusabare angwendete. Eni. Wana twathie nawe umenyane wagwira. Wana twathie nawe umenyane wagwira. Karuga no karuga kakwandikira yaya. Karuga no karuga kakwandikira mendi. Eava imware. Eava imware tegusabare angwendete. Ngwendete muno no uteje. Kũrĩma ndũkarĩma ĩ ũmenye nĩ ngwendete. Kũrĩma ndũkarĩma ĩ ũmenye nĩ ngwendete. Makara ndũkanyita yo karugaga na ngaci. Makara ndũkanyita yo karugaga na ngaci. Ĩava imware. Nĩ thaa 4 cia rũcinĩ, no ĩtigarĩtwo ndagĩka 1 tu. Ũcio tũmwĩtaga Newton Karishwa Gangara Boys Band. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Nĩ ũtukũ Ĩũkĩrĩte. Na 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 na. Niĩ Nyox wa Kata. Na niĩ Mũhĩa wa Maina, tũrĩ metha-inĩ itũ ya mohoro. Na niĩ Jeff Kuria, tũkĩhagaria o rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Tũrakwendithĩria mambura mega ma Kirithimathi. Tũgakwĩra Merry Christmas and a happy happy New Year. Ngai amũrathime. Ithuĩ tugaga happy holidays, nĩ tũkũngũĩre na wĩigĩrĩrĩki. See you in 2026. Thaa 4 cia rũcinĩ. Good morning. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega, nĩ thaa 4 na ũrathikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Ahunjia kũrĩa Mombatha gĩcũa-inĩ nĩ makũmithĩtie ateti arĩa merĩga gũkombora arũmĩrĩri a maigĩrĩra na kũmatwara kanitha-inĩ wa AIPCA kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti ya Kiambu Jumabiri hĩtũku. Maugĩte mũtugo ũcio nĩ wa kwagĩra Ngai gĩtĩo na makahinyĩrĩria arĩa makuruhanĩte naguo merire na macenjie mĩgendere yao. Ningĩ nĩ mamenereirie atungatĩri arĩa metĩkĩririe ciĩko icio gũkungio kanitha-inĩ arĩa na arĩa kanitha-inĩ ĩrĩa matungataga, makiuga nĩ ũhoro wa gĩconoko kĩnene. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Mombatha Francis Mandi nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa meharĩrĩria ma thigũkũ ya Kirithimathi na mwaka mwerũ wabici-inĩ cia gavana wa kaunti ya Mombatha, atungatĩri aya nĩ mamenereirie na njĩra nene andũ kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti, makiuga kanitha ĩbatiĩ kũheo gĩtĩo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Tabitha Mwangi. Kũrĩ andũ mareyohete itambaya makonania tarĩ ahi a kanitha na ti a kanitha, ti recommended na kanitha. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ matige kuoha itambaya, nĩ maikare ũrĩa marĩ na wĩtĩkio wao nĩgetha mamenyeke kana nĩ mĩkora kana nĩa. Majina yangu ni Bishop Gabriel Gimel. Hakuna haja mtu ajaokoka anafunga vitambaa ambavyo ni vya kanisa, unaibisha mwili wa Kristo. Kwa hivyo tusifanye hivyo, na hukumu ipo kwa kila mchungaji. Na tunapofanya hivyo ndio unapata kwamba hata wale ambao hawajaokoka wanapata nguvu ya kusema hakuna haja ya wokovu kama hivi ndio mambo. Mathiĩte na mbere na kuga nĩ gĩconoko atungatĩri gwĩtĩkĩria atongoria kũhũthĩra makanitha na nyũmba cia ihoero kũhũra ũteti na njĩra ĩtarĩ na gĩtĩo. Okorwo nĩ ũramenya we ndũrĩ na mwĩto wa Ngai, tiga gũthũkia kanitha, tondũ kanitha nĩ wa Jesu Kristo na wokire na Jesu Kristo. Tiga gũthũkia kanitha na tiga gũthũkĩria arĩa angĩ makoneka ta arĩa akora na ti akora. Ningependa kuomba wachungaji kwamba tunapoita mkutano tuite kama ni watu meita ambao hawajaokoka, wache ijulikane ya kwamba hawa watu hawana Kristo, na kama ni watu wameokoka, then let them portray picture ile ya Yesu Kristo. Kahinda-inĩ o kau mathiĩte na mbere na kũruta mũkana kũrĩ ateti na atongoria memenyerere kũhũthĩra kanitha ta ngathĩ ya gũcaria ũtongoria. Hata hawa ambao waletwa kanisani walingetumia njia nzuri badala ya kutumia ibada kusema ya kwamba ni kanisa. Wangetumia tu njia nzuri ya kuleta watu pamoja wakule, alafu wahubirie Injili. Kwa hivyo tusichanganye kanisa, tusifanye biashara na kanisa. Atungatĩri aya nĩ morĩtie ateti kũhũthĩra mahinda maya ma mambura kũhunjia thayũ na wendo, no ti kũhunjia rũmena na ngũĩ. Jina langu ni Reverend Jackson Kaloki Kidhui kutoka kule AIC Bom Estate. Hafla hii ya Krismasi sio hafla ya kupiga siasa, zile siasa za kikabila, siasa za kutenganisha watu, siasa za kufanya watu wajenge uhasama na uadui, hata kudororesha maendeleo ya nchi. Wito wa Krismasi Krismasi ni watu wawe na umoja, wawe na upendo. Ukisikia unakwazwa, vumilia na tukaweze kusonga pamoja, lakini usiwe mtu wa kukwaza wengine katikati ya sherehe za Krismasi. Usiende kupiga bibi yako hata kama una chakula, furahia kile kidogo uko nacho, ndio Christmas. Christmas haimaanishi kwamba uwe na nguo mpya, inamaanisha uwe na moyo mpya. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũhũndũke gũkũ mũciĩ mũnene na maabitha a borithi ceceni-inĩ ya Kawangware kũrĩa Dagoretti ya rũgongo no mathiĩte na mbere kũmũrĩkwo thutha wa mwanake ũmwe gũkuĩra thero na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Jack Leon akuire thutha wa gũikio ngono agĩcukĩrwo mahĩtia ma kwendia kibikibi ya mũndũ ũrĩa wamwandĩkĩte. Ĩndĩ ũtuĩria ũrĩa wĩrĩga gwĩkwo mwĩrĩ-inĩ wake nĩ ũrekĩrĩire nganja ndũmĩrĩri ĩrĩa yaheanĩtwo nĩ borithi arĩa moigaga erutire muoyo na njĩra ya kwĩita akĩhũthĩra cati yake. Na atongoria hamwe na mũingĩ no mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria kĩhoto kĩhũthĩke ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Wainaina wa Kamũkwa. Ithuĩ tũngĩenda mũndũ anyitwo atwarwo igoti-inĩ athiĩ ahingũrĩrwo mathitango athitangwo igoti rĩone nĩ iherithia rĩrĩkũ rĩngĩhota kũmũherithia, no tũtingiuga atĩ mũndũ aherithĩrio police station. Nĩ mũjumbe wa wadi ya Kawangware Frederick Njogu akĩnyitanĩra na atongoria a matũra kwendekithia ũigĩrĩrĩki wa mbũtũ cia maabitha a borithi ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura. Nĩ twarĩtie na OCS witũ na OCPD nĩgetha mahote kũ enforce ũhoro wĩgiĩ insecurity haswa ta ihinda rĩrĩ rĩa Christmas nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno, na tũgwĩciria nĩ mekũruta wĩra ta last time na tũtigĩrĩre andũ nĩ marũgia mwaka wega, nĩ marĩa Christmas gũtarĩ na ngũĩ na gũtarĩ na ũici na gũtarĩ na crime. Atongoria aya mathiĩte na mbere na kwendekithia gwakwo gwa ceceni nene ya borithi makiuga namba ya mũingĩ ũrĩa wĩikaraga matũra-inĩ maya no kuongerereka ũrongerereka na harĩ na bata wa gũkinyanĩria ũtungata kũrĩ mũingĩ na njĩra njega. Ha marĩtwa njĩtagwo Hadisi Njoroge Ramadhani. Twĩ tayari mũno mũno gũcaria funds tũhote gũthondeka police station ĩyo. Ndaria mũno mũno ũhoro wa thigari citũ cia gũkũ, tũtingĩhota kũma blame thigari iria nacio nĩ nini, angĩ no nginya mathiĩ bengi macunge bengi na arĩa angĩ rĩu ũgakora kahinda kau ga kũhota gũteng'erania na security rĩ hatirĩ na thigari cia kũigana. No twende mũno mũno ongererwo thigari. Population Kawangware imeongezeka, watu wanatoka Kenya, wanatoka wanakuja kutafuta kazi, watu wamesana sai wako takriban 1500. Police post yenyewe haitoshi. Mwena-inĩ wao aikari a matũra maya maugĩte atĩ ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire o gũikara na hahũ ũtukũ ona mũthenya. Security is a major problem, a major threat in Kawangware, not Kawangware alone. Ũmenya Kawangware nĩ tũbakane na Lavington, twĩna Karen hakuhĩ na ithuĩ. Andũ arĩa mararuta ũkora na kũu Lavington maumaga gũkũ Kawangware. Ũguo nĩ tũrenda by all means tũkorwe twĩna police station, a full police station ĩna ngari, ĩna indo ciothe, ĩna enough police officers, tondũ gũkũ Kawangware twĩna makĩria wa andũ aikari more than 500,000. Mĩario gatagatĩ-inĩ ka atongoria na honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ nĩ yambĩkĩtwo nĩgetha gũkinyanĩria waki wa ceceni nene ya borithi gũkũ mũingĩ ũkĩũrio kũiga thayũ mahinda-inĩ maya ma mambura. Magerie kũiga thayũ na magerie kũripoti maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩteithĩrĩria borithi mahote gũteithia gũteithĩrĩria tũhote gũkorwo twĩna security. Andũ-inĩ ha mũciĩ Gũtũgi na Ũtana, Inoro FM kuma Kawangware Dagoretti ya rũgongo kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nja bũrũri, mũndũrũme ũmwe nĩ athitangĩirwo mahĩtia ma kũũraga aciari ake gĩtaro-inĩ kĩa Los Angeles bũrũri-inĩ wa Amerika. Mũthitangwo Nick Reiner aracukĩrwo mahĩtia ma kũhũthĩra kahiũ gũtharĩkĩra ithe Rob Reiner hamwe na nyina Michelle na kũmoraga. Mĩĩrĩ ya endwa acio ĩrakorirwo ndukũ igĩrĩ thiru kwao nyũmba itũũra-inĩ rĩa Brentwood gĩtaro-inĩ gĩa California. Na mwena wa thitango ũroiga angĩnyitĩkana na mahĩtia egũtuĩrwo kĩoho kĩa maica njera na gũtirĩ mweke wa gũkanarekerwo ona rĩ. Today I'm here to announce that our office will be filing charges against Nick Reiner, who is accused of killing his parents, actor-director Rob Reiner and photographer-producer Michelle Singer Reiner. These charges will be 2 counts of first-degree murder with the special circumstance of multiple murders. He also faces a special allegation that he personally used a dangerous and deadly weapon, that being a knife. These charges carry a maximum sentence of life in prison without the possibility of parole or the death penalty. He was arrested in the Exposition Park area near the University of Southern California campus. He was taken into custody without issue. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo mamũkĩre ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra.